Kwa ihinda inene bũrũri wa Ngeretha ũkoretwo ũrĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa kĩwonjoria kũrĩ bũrũri wa Kenya, ĩndĩ kũringana na mwerekera mwerũ wa maũndũ, he bata bũrũri wa Kenya rĩu ũkorwo gĩciria kerĩ. Ndeto ĩno nĩ kũrũmĩrĩra macindano manene marĩa makoretwo meyumĩrĩtie gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ta Ethiopia, Rwanda, Colombia o ũndũ ũmwe na Cote d'Ivoire, ũndũ ũrĩa ũthiĩte ũgĩkunderagia mĩeke ya thoko ĩrĩa Kenya ĩretotũraga nayo hau kabere. All the production, because when you combine labor and electricity and others, they become a little bit competitive more than us. And because of that, they are able to sell into the UK market of the same products, but at a much cheaper price. And you know the consumers look at the quality and they look at the price. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Chris Kipto nĩ aratarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa maragathĩkana nĩguo gũthaitĩra thoko ĩno. 96% of our tea exports are bulk. And then we see this, and it's going in other products like in the name of Lipton or other names which are not really Kenyan. Why don't we have Kenyan tea? So we want to focus on what we call geographical indicators. If we can be able to get Kenyan tea branded Kenyan tea, and it's able to be value added here, and we use to access all the markets internationally, why not? Mamwe ma maũndũ marĩa maragiritanio no kunderu wa thoko ĩno nĩ hamwe na mwerekera wa Kenya gũkorwo matĩtie thogore makĩria na bũrũri wa China, ũhũthĩri mũkĩru wa ndawa harĩ mboga na matunda, hamwe na mathogora ma igũrũ ma indo iria ikoretwo ikiuma gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ. Nginyanagia rĩu Kenya ĩtete gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ turuma kenda gĩa thoko ya Ngeretha harĩ wendia wa macani, gũkũ bũrũri wa Rwanda ũkĩongerera gĩcunjĩ kĩaguo na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20.6 harĩ igana. Ningĩ bũrũri no ũrĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 2.3 gĩa thoko ya mahũa, bũrũri wa Ethiopia ũkĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 88.9 harĩ igana gĩa thoko ĩno. And we'll be working with the Ministry of Foreign Affairs through our embassies and of course through Export Promotion Council to see that we reach out into the market. What is very important is competitiveness. Imwe cia indo iria nyingĩ Kenya yendagia Ngeretha nĩ hamwe na macani na kahũa, mahũa o ũndũ ũmwe na mboga na matunda. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.